Watu wangu, nitawe MC Zaku, thengio muno ndoka kumucokeria ngatho. Ni undu oguo murerutire na ihenya gukorwo mukindeithia gukorwo grace cash bill. Ya shiriki girigana rimwe. Inyo ni ndona ni muwi urathitangite no. Ni wega. Jao ta okoro gimu update. Tadu account cha kwani shira hake tosia the account digio ta access. No gai no mwega. Niguo MC Zaku okore MC Zaku. Nikwa ba dikwa ba kuona kahani ndo dire sawa baru mwe no mwe ndaguthirwo turamona guko maundu mangi maingi no ndura kuga na MC Zaku will mean the critic na adore othe mara imiririe gukorwo makinyitirira. God bless you. Na ndimwira uma ni ati gutiri undu MC Zaku arekaga utegucokereria uria othe MC Zaku arekaga noguo eguthi na mbere na gwika na noguo egutura ekaga. Thank you.